Kũrũmĩrĩra ngahĩha iria ikoretwo ikĩyumĩria mĩcemanio-inĩ ya kĩũteti, kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC yugĩte nĩ ihinda rĩa kũhĩtana na ũndũ ũyũ na njĩra ya kũhe mũkaana ateti arĩa marekuruhania nacio. Mũcemanio-inĩ ũrĩa ũrehete hamwe maabithaa a komishoni ĩno, maabithaa ũgitĩri ona maabithaa a woithia wa ibandĩ, mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ĩno Erastus Ethekon augĩte ateti arĩa marahũranĩra iturwa nĩo magũkanjĩrwo rũtha rwa kũhũranĩra iturwa wona manyitĩkana na mahĩtia. There are people who have the demand for their services, and of course being unemployed and facing some of the challenges, then they are likely to engage in these activities for survival. Ethekon augĩte nyanake iria iraharagania mĩcemanio ĩno irĩ rungu rwa ateti, mĩario yake kĩnyitwo mbaru nĩ Minister wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen ũrĩa eranĩire ũgitĩri mbere ona thutha wa ithurano. Minister of Interior and National Administration stands ready and prepared to support the IEBC in delivering on its mandate. Our support is anchored in the Constitution, the responsibility of the executive to execute that all that has been passed under the Constitution, the laws of Kenya. Mũcemanio-inĩ ũyũ ndereti ĩgiĩ namba nene ya Akenya arĩa matarĩ na ibandĩ nĩ ĩkĩrĩirwo makĩria, ũndũ ũrĩa ũrerĩkana waya gũcũngĩrĩria Akenya aingĩ gũkanahingĩrĩrio gũikia kura ciao. Between last year July and April 2026, we have had a total of 2 million identity cards issued. Now, we believe that by July this year, within the 1 year, we will have done 3 million. That we have the continuous threat assessment and hotspot mapping. We have the deployment of intelligence and surveillance teams, monitoring and crackdown of organized criminal networks, enforcement of Public Order Act regarding public gathering, strengthening of early warning and early response systems. Is that are we running a system or a process that is transparent, a process that is accountable, a process that is efficient, but also most importantly inclusive, so that no Kenyan who is supposed to be a voter is disenfranchised from participating in the exercise. Ona gũkĩrĩ o ũguo, IEBC yugĩte nĩ yarĩire mĩtaratara ya gũtigĩrĩra ithurano twerekeire igakorwo cirĩ na waragania. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.